Kwina ndeto cireketie kwiyumiria after Betty Bayo kuhurukio ira kuria mtandao-ini wa Shirũ wa Auckland. Na wega wa Shirũ wa Auckland ndakoragwo na ndeto cia muhahi, ni akoragwo na marithiti na Betty ahurukio horo. There is no amount of information ingiario kana ikike igicokia Betty. Betty ni arahurukirio ira na riu ni andu manjie kuhona. No twende closure ya kiria gekikire utuku ucio, tondu twina version igiri cia uhoro wa Betty. Version ya ini na version ya thibitari. Kuratwika Betty atwarwo thibitari kuu, asani ni merirwo aria makinyire kuu maheane thakame, ni kura morire na makirega. Macoka ni manjirie kuga Betty arutwo thibitari iyo atwarwo Kenyatta. Makigeria guthaithwo makirwo no muhaka maheane nyamu icio cietwo platelets, si thakame-ini cikoragwo thakame-ini. Amwe kuratwika ni mahoririe thimu thakame yetio na aria angi makiura. Koguo Betty agitigwo hau, hatire information AAR mari nayo. Koguo ni matigirwo na Betty makirigwo uria megwika, tondu atwarwo gutiri mundu waheanire medical report, na nikio much later mekite test ciao ciothe makirora kana ni pregnant kana ena ki. Macokire kuona ari na leukemia muthenya hindi iria andu othe mathiite. Koguo ri no twende kumenya, no twende gukorwo na closure of what really happened, nigetha tukamenya gatiriri aya ini tu supportaga ri what manner of people are these. Taruo no horo ucio wa Jane Muthoni, mutumia ucio uraririra ciana ciake arauga Jane Muthoni ni akoretwo angina agitrace kuria aikaraga. Mwathikiririo guo mugacoka mukaigua mugunda wake na nyumba yake iria yendirio guango yendetio 2 years. Jane Muthoni mari ona muthuri uyu mutumia uyu ona arauga atiriri no ciana ciake arenda kwaria nacio. Ni tukwenda tukorwo na full closure ya andu aya twitaga gospel artist. Tutirauga makorwo mari araika, no na kaba majoin micro wa mathie makaine. Ona by the way guku ngenda guteithio ni andu, no na these secular artists aya mugaga acio na nyonaga manyitanite muno na ni mateithanagia. No aya tureta gospel artist aya tondu riu ha hena story igiri ya Betty Bayo ya kuria thibita ya wasani na ya thibitari. Agikorwo he mundu ukionete uria Shirũ wa Auckland rugano ru rwake ruragithire kuria gwake. No twende kumenya atiriri andu aya meitaga honokie, andu aya maina gospel artist ri nima ni matiganirie Betty, nima ni maregire kurutwo thakame, nima ni mahoririe thimu merwo marute thakame. Tondu ona ndiraigua AAR thibitari ni macuite ni mohete ni undu wa kuhenania. Koguo rugano ruria ma create rwa AAR it was an alibi story ya kwiruta ho. Betty ni arathire no twende closure ko information, no twende kumenya atiri andu aya twitaga wasania gospel aya tu supportaga ri what manner of people are this. Na ni thayo.